Barabara-inĩ ya Dik itũra-inĩ rĩa Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi. Muthenya barigici gatatu ya muthia wa mweri wa kana nĩ mbĩtĩka wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ ka atongoria mwaho wa mũmbunge wa Yala Kanini Kega na Jeremia Kioni. Timu ya Kanini ĩkinyĩtie wabici na muoroto wa kũiyũkia ũtongoria wa kĩama ikiuga nĩguo igoti rĩrathanire. For us, we obey the law and we never engaged in any Jubilee matters until the 19th when the court pronounced itself. And it's very clear. In fact, you don't need a lawyer to interpret for you. And the clear instructions of the court. In fact, right now, Honorable Kioni is acting in total disregard of, is actually contempt of court. And those are some of the charges that we are even going to prefer against him. Kĩama gitu tũrĩa hinyĩrĩria na tũkwenda Jubilee rũgame na nginya Jubilee tũmaheo gĩtĩo, senators yetu maheo gĩtĩo na tuikare hamwe twĩna ũrũmwe na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩenda. Maya mothe makĩhanĩka Jeremia Kioni thĩinĩ ya wabici ici agitĩrĩtwo nĩ kĩrĩa kũratuĩka nĩ gĩkundi gĩa kũrigĩrĩria mwaho wa Kanini kũingĩra. Obitha rũhonge rwa GSU nao makĩgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ. With the SG of our partner party who has called us that is marooned inside. By who? No. I'm not at the position to heckle with us. I must talk. You don't shout. What are you shy? If you are an MCA, you should be a leader. I'm a leader. Yeah, don't make noise. I'm a leader. You are an MCA. I was an MCA. Okay, who was rejected by the people. Who by who? Andũ erĩ matigĩtwo makĩhonia nguraro, ũmwe wao arĩ mũhori wa mbica wa kambuni ya mohoro ya Standard Group. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta ekinyĩtie wabici-inĩ ici thutha wa gĩthagathago gĩkĩ na kuoya mweke ũcio gũkũmithia ngucanio cia ũtongoria wa kĩama. Wakati nimepigiwa na SG na ameniambia yale ambayo yanatendeka, mimi nimesema mimi nakuja kusimama na yeye, nakuja kusimama na wanafuasi wa chama chetu kulinda haki ya chama chetu. Mimi sina lolote lingine. Na mimi nawauliza Wakenya tuishi kwa amani. Uhuru oigĩte nĩ thoni nyingĩ kuona atongoria matuire gatarũ-inĩ kamwe kwa ihinda iraya kũrũĩrĩra kĩama na gũtũmwo kwa maobitha a borithi nĩguo kĩama kĩoyo kĩa hinya. Jameni, kijana ambaye hana shida isipokuwa kulinda haki yake na polisi wanasimamia watu wakipiga mali ya mtu, kwa sababu hata hii sio nyumba yetu. Hii ni kukodesha, tumekodesha jameni. Hii ni mali ya wengine. Yeah. Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki. Hiyo sio sheria. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni, fuateni haki. I was surprised, actually horrified to see a whole contingent of police officers accompanying people who were actually throwing stones. Unaona zile mawe wametupa hapa. There is wapi kijana? Wewe kuja. Gũkorwo atĩ wabici ici cirĩ gatagatĩ wa mĩciĩ ya andũ arĩa mariganĩtie nacio nĩ morĩtie ateti matige ndũgamano iria iramagithia thayũ, makiuga marenda wabici icio cieherio kuma itũra-inĩ rĩao. Stay away, because if the children see this, they will be frightened. I want to assure you, I want to assure you, please, that the person operating from here, that is not our party headquarters. And by the way, this is not the only time. This should be about the third time this is happening. They have raided our homes, disturbed our peace and tranquility, and this is what we have been having the whole day. We cannot access our homes. I hear you, I take your pain. Thank you, sir. Yes, I understand your pain, and I pray that our government and our police will also. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩtie nĩ kĩandĩkithirio mwaka wa 2016 werũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.